Itũra-inĩ rĩa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya nĩkuo mũtongoria wa ODM Raila Odinga arutĩire mũrũgamo wake wĩgiĩ uteti wa kwerekera mwaka wa 2022. Hatutaki watu kutuambia kila siku mimi nitaunga mkono fulani, mimi nitaunga mkono fulani. Wakati ikifika, hiyo wakati itafika. Ndio. Wakati itafika, wanaume watajimboga kwa uwanjani na wananchi watawapima kimizani. Raila agĩũkĩrĩra arĩa marathiĩ na mbere na uteti wa nũ ũgakorwo president gĩthurano-inĩ kĩu, akiuga rĩu nĩ tene mũno. Kwa hiyo ndio maneno mimi ningependa kusema na kuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta, kusema wakati ya kampeni bado haijawadia, haijafika. Tuache mambo ya kampeni mpaka wakati yake itafika. Raila augĩte atongoria arĩa mathurirwo iturwa-inĩ citiganĩte magĩrĩire gũkorwo makĩrũmbũyania na gũtungatĩra mũingĩ handũ ha uteti. Wewe sasa kama umepata fursa, fanyia Wakenya kazi. Wacha hii mambo ya kurandaranda, kurukaruka, kutangatanga. Ati wewe unamwambia sisi ati mimi nitakuwa rais mwaka 2022. Hiyo wakati yake itafika. Gũkinyagia rĩu ndereti ya nũ ũgatongoria bũrũri thutha wa President Uhuru Kenyatta kũrĩkia itĩna rĩake rĩa kerĩ wathani-inĩ ikoretwo yakĩrĩire makĩria gatagatĩ ka mũnini wa President William Ruto na Senator wa Baringo Gideon Moi. Maina wa Wairegi, Inooro TV.